Makofi kwa rais. Kiria kirabatithitio ta icera ria guthurima na kuruguria tabarira cia uthii wa na mbere gicigo-ini kia ubunge kia Rari kaunti-ini ya Kiambu gikiritwo igeca ni uthimani wa icoka gatagati ka atongoria matiganite a kaunti ino. Nione ni gutuika gavana wanyu guku Kiambu kaunti ni Wambui wa Ng'ang'a. Tutigokirio ni mundu, tutigokirio ni mundu. Ithuĩ tũrenda bara, tũrenda ndawa na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ndĩmwĩre andũ a Kiambu nĩ hakinyĩte ihinda tũheane itĩo. Nĩ mahĩtia mũno mũtongoria kũrũgama haha president ya gũkũ mũkanjia kugĩrĩria. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua magikumithia njukaniriro ici iria makuruhanĩtie na ateti gukombora na kuriha nyanake ciuganĩrĩrie, maugĩte atĩ no gũconorithia ciraconorithia gĩtarũ gĩa gatagati kĩrĩa kĩũĩkaine na ũteti wa gũkiranĩrĩria nginya rĩrĩa andũ mena mĩrũgamo na meciria ngũrani ya ũteti. Hatusafirishi mtu. Hawa ni watu tumeshinda nao kila saa hapa. Nyinyi ni watu wa Rari, wacha tuone watu wa Rari mkono juu. Your Excellency, kwa hivyo mimi nasema sisi tuna heshima, tunamheshimu huyu kiongozi wetu Your Excellency mwenye ulitupatia kama Deputy President, na tutakaa nyuma yake. Tunakuheshimu kama rais wetu. Ile kitu tunasema, na sisi vile umesema tukiwa pale, viongozi wa Kiambu tuheshimiane sisi wote Your Excellency. Tukwenda gavana oka arekuugwira arauga okorwo arauga wega ukirie ugacemania na kara karebe-ini. Kimani wa icio mwarugama arekwarie arekwerere kata okorwo kwenda no mitugo yo ya kuganiriria thiini wa Kiambu, thiini wa Mount Kenya, mitugo yo twarega. Maneno ya siasa ikae nyuma kidogo, tupange vile Kenya itasonga mbele. Na mimi nataka niwahakikishie hawa viongozi wote, mimi nitawaketisha chini na niwapange vizuri, wawache siasa ya kulumbana. Gavana Kimani wa Matangi akiumbanirwo ni atongoria aikiro itiganite kaunti-ini ya Kiambu anyitirire ati ndari na thina wa guthurimwo na kuria ciuria utungata-ini wake, kiria arenda ni mihang'o ino yothe ikinyanirio na njira ina itio, undu uria anyitirire ati ni ukunderete na njira nene kahinda-ini gaka. Tuongee ukweli, kama tunaungana mkono, sio kusema tunaungana mkono na usiku tunawekewa mambo mengine ya kutuangusha. Your Excellency, mimi sina vita, mimi ni Mkristo na 2027 niko na wewe, upate kiti tena na mimi nipate tena. Kuheshimu gavana ni afanye kazi yake, na mahali makosa iko tutaita makosa. Kama hospitali hakuna dawa tutasema hakuna dawa. Niguo kana tiguo? President augite ati thirikari ni yarĩire mũbango wa kũhũthia ũrĩhi wa mathirĩ marĩa mararĩ hakuhĩ kũnjia ũtungata kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũmũhotithĩtie kuona mbeca cia ũthii wa na mbere, na nyitĩrĩre atĩ gũtirĩ tabarĩra gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ yambĩrĩirio nĩ ũtongoria wa thirikari hĩtũku ĩtakarĩkio, ambĩrĩirie na waki wa barabara cia mau iria nyitĩrĩire atĩ waki wacio ũtigarĩtie o kilomita 240. Niwaambie tukitengeneza bajeti yetu, wewe mwenyewe ulinipigia hata siku ya mwisho ukaniuliza, wewe Ndindi Nyoro, ulisikia vile nilikwambia uweke shilingi bilioni 4 kwa wakulima wa kahawa, na nikaweka iko hapo, na wakulima wa kahawa watapata guaranteed minimum returns. Ukanipigia ya pili ukaniuliza kama niweka pesa ya fertilizer, na mheshimiwa rais iko, na ukaniambia tuweke mpaka fertilizer ya kusubsidize bei ya fertilizer ya wakulima wa majani, na rais wetu hata hiyo iko. O agĩthing'agĩrĩria bata wa ũrũmwe wa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, President William Ruto erĩire gĩtarũ kĩrĩa kĩehandire nake na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 atĩ gũtirĩ kĩĩranĩro kĩa hĩndĩ ya kambeini atagakinyanĩria mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Soko Mjinga ĩrĩa onjoria rĩu maiguithanĩria marĩmĩtaga Soko Biashara kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.